Akiaria ari gicagi gwake mwena wa Kangema hindi ya utarani wa andu, mũmbunge wa Kangema Mũturi Kigano niendekithitie wadi imwe cia Kiharu ciahurwo na ciekirwo icagi-ini cia ũmbunge cia Mathioya na Kangema, amu gicigo kia ũmbunge gia Kiharu ni kinene muno. Akiorota watho, Mũturi augite gicigo kia ũmbunge gia Kiharu ni gikirite namba ya andu mugaru na watho, na kuo Mathioya na Kangema igakorwo na unyihu wa andu. Kiharu ina wodi 3 umuthi, Kangema ina 3 na Mathioya ina 3. Ungikamaruta igiri, imwe yoka Kangema wangu na akone gaturi na wethie Mathioya gukikorwo na 4 na Kangema 4 na Kiharu itigwo na 4. Na kuona mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni akoretwo akiendekithia Kiharu yaturwo maita meri kumana na uingi wa andu, Mũturi akauga gutingihotekeka kuona gatiba yathite bururi wa Kenya gukorwo na icigo 290 cia ũmbunge. Mimi unanipea 100 million ya CDF, then you give Mathioya 100 million and Kangema, that is 200 million. Na wakiwa wamesikanishwa, wamejumuishwa pamoja, wako wachache, wako adhi yao ni dogo, na jia zote kama wamesikanishwa wako chini ya Kiharu. Kiharu nayo ndiagiriirwo kwekiritie by 30%, 155. Koguo magirirwo kuona ona andu 185. Koguo ri onao kana makwenda andu moke Kangema kana makwenda ati onao matingikara hau makirite, no mwaka manyihio ni moinite watho na ithu ni tunite watho, andu eri mangiuna watho ri jaji okaga gatagati. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni eriga kuuga ndereti ino ndiagiriire kahinda-ini gaka, amu no ituthure urugari wa giuteti kuria Kigano nake augite ati kamiti ya ithurano na mihaka ndiri na mahinya kiwatho ma kunina icigo cia ũmbunge. Constituency ona tutikacenjia mihaka ringita bururi tondu maundu maya mothe marehaga siasa cia iguru muno. Mandate ya IBC matiitikiritio kunina constituency kana kuongerera kindu kiria manginyihia na ni metikiritio ni watho ni wodi ona maritwa no macenjie, no ithiru tutingicenjio ritwa na tutingininwo. Na hihi ndereti ino yaya gutumura urugari wa mihaka ta uria wari kuo hindi ya wathani wa mutigaire John Meshuki. Mũturi ni atariirie ati itua tariri ria guthamia icigo imwe cia wodi na gucituranira icigo-ini ingi cia ũmbunge ritingikwo thirikari etoete mawoni ma muingi, na kuuga ati uyu ni woni wake ta mundu kiumbe. Kwa ihinda riri no gweterera maumirira ma utari wa andu niguo kuona ndereti ino mwerekera uria ekuoya. Uingi wa andu guku kaunti-ini ya Murang'a niguo ukuhotithia thirikari gutua matua kana ni gwatura Kiharu keri kana ni gucuruma wodi igiri kuma guku Kiharu na gucituranira na icigo cia ũmbunge cia Mathioya na Kangema. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.